Thengi muno uranyamukira wega kuma mutito-ini wa Shehe guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Mathira na mutito-ini wa Mount Kenya kuria kanitha wa PCEA mwena uyu unyitanire na muingi gukorwo ukihanda miti thiini wa mutito wa Shehe tukokinyitanira na mutungatiri uria kirugamirire presbytery no agitire hihi manyitanire na muingi wa guku na njira iriku gukorwo makihanda miti mwena uyu. Thengi yo muno ino ni presbytery ya Kirimara West na twi thiini wa parish ya Gathaithi ni njitagwo Wilson Maina tunyitanire na andu a itura riri gukorwo tukihanda miti kuongerera miti thiini wa mutito wa Shehe irio njira imwe ya wira uria Ngai ahete kanitha wa kumenyera ubi wake na tukite guku nigetha tunyitirire ubi wothe uria Ngai atuhete tuke tuhande miti turatanya kuhanda miti 3,000 tunyitanire parish ciothe cia Kirimara West 11 na community yothe ya guku Shehe ona kinya thirikari itu na other supporters twina guku undu uria turenda guku Shehe ni kuri kanitha watigarire hindi ria andu marutagwo mutito na ni guka kuhoywo no twina wigiririki to wa guka gutumira kanitha no na kumenyera mutito uyu wa Shehe tondu ino niyo catchment area kuria mai maria tunyuaga andu a Mathira maumaga na riera ritu ria Mathira no rithondekagwo ni mutito wa Shehe. So that is why we are here. Twina director wa BSR kuma head office, twina other guest mokite guku na wira uyu turauruta tondu mutito gutire mundu wikara guku. At the end of the day gutire mundu uria amukira ugoci ugucokerera Ngai na bururi witu wagirire. Thengi muno ngogeni na muikari ungi hau akijira hihi nona undu twaguteithiriria hari gutigirira ati nginyagia njoire cia Mount Kenya kana kirima giki mutito-ini uyu ta igukorwo na mahindini mane mothe nginyaria kwina riwa. Hamari twajitagwo Atha Thoithi founder wa Atha Foundation na miti ino turahanda guku ni guteithia muno ni tondu mai maria tunyuaga maumaga matura maya na matura maya ni kuga ati miti iria ikoragwo guku ni tuteithagia koguo gukorwo tukihanda miti na tugika maundu ta macio ni maundu ma guteithia muno maundu maria maturigicĩirie muno makiria maundu ma mazingira koguo kuhanda muti na kana miti ino tukuhanda ni undu twikiriire muno twi itura riri ria Iria-ini ward. Yes. Thengi muno no akiguira kuma kuri mutungatiri na aikari thiini wa itura riri ria kana guku mwena wa Shehe makiuga ati maranyitanira na muingi gukorwo makihanda miti na makiria gukorwo magitigirira ati nginyagia njui iria ciumite mwena uyu wa kirima giki kia Mount Kenya mutito-ini wa Shehe itinakorwo ikihewa mai na kuma guku mutito-ini wa Shehe gicokia studio ni ngetwo Thuri wa Mbogo.